Ndete JKA Imesija. na tumesija. Rĩu rĩ the city of Eldoret. Eldoret City Oh yes. is the fifth. That should be the fifth, yes, because we have Nairobi, Mombasa. we have Mombasa, Kisumu. we have Kisumu City, Nakuru Nakuru, and then Eldoret. is the fifth The city. The fifth. Eh. Arikana president agĩkĩmĩhe the city charter. Ii. Na hau no twamenyire rĩtwa rĩake rĩa rũgongo. Ehe. Ĩĩ. Ii. Getagwo Kipchirchir. Kipchirchir. Ĩĩ. Rĩu mũgathe Kip rĩ. The pet name for Kipchirchir is Kip. Rĩu marĩtwa ma nakũu rĩ. Arũme metagwo Kip. Kip is male. Yes. Uh-huh. No, the female magetwo Chep. Chep. Ii. Yes, Kipchirchir. Ii. Chepchirchir. Ii. Kipchumba, Chepchumba. Chumba. Ii. Kipngetich, Chepngetich. Ii. Ii. Kibruto, Ii. Cheruto. Ii. Yes. Ii. Rĩu nĩ maragĩakanĩirio a few days ago. Ii. Nĩ marakanĩirio matawa ma traffic. Traffic lights. Yes. Late last week. Yes. Ii. And there is excitement. You see, that was for the first time in history. Yes. Ĩ taũni ĩyo ndĩrĩ yagĩa traffic light. Yes. Nĩ hĩndĩ ĩragĩire rĩa mbere. Andũ makĩarana na mũhatĩkano o ũrĩa ũrĩthiĩ mbe O ũrĩa ũrĩthiĩ mbere. kana gũgakorwo kwĩna thigari. Ii. Rĩu nĩ kũrakĩire matawa na andũ nĩ marametereire with bated breath. Ii. Yes. Ii. Maraire taũni tondũ ngwĩciria makirie ũtukũ. Ĩ makirie ũtukũ. I think ũtukũ wa Wednesday or Thursday. There, but around 5 days ago. Ii. Yes. Ehe. Maraoneka wa kũu ngĩrĩrĩbaini. Ii. Tunangoja bana, tunangoja William Ii. awagie switch. Ii. Nĩ maramainĩire mundia Swiss. Ndia sisi matawa makane wega. And there was a lot of speculation. Ii. Goril pana sinawagishiwa wapi? Ii. Nasikia switch iko na William. Nasikia iko State House. Ii. State akikuza tu ka Ii. sitawaga. Ii. Wacha tusubiri. Ii. Watafanya countdown. Ama wapige ile bunduki ya steeplechase. Waseme 1 2 3 go. Matawa mamunde. Ya, nĩ maragegete kũndũ kũu. Ii. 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 Mamundio. Ai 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 ai. ai. Cheruto ndio hiyo. Ah, ah, Hiyo ni kalakani. Hiyo ni green. Ii. Nasema tusonge. Ah, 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 Goril, goril bwana imegeuka. Imechora kama mtu. Imechora kam na mbona wamechora kamutu akakimbi? No, hiyo tutaambia William. William abatilisie. Hii kamutu Ii. waweke aita kipyegon. Ama Bremen Kipruto. Waweke mutu ya miondoko ya kukimbia. Sababu sasa aka kanaenda pole pole, aka kona uwa munyoro. Aka wameweka wapeleke wa mnyoro. Sisi tunataka kanaruka viunzi. Na maji. Ndio katuambia aseme it's time to walk, aseme it's time to run. Waweke kamoja tena kamenona. Unajua watu hapa wachanona. Iro kamundu gatungu. Waweke mtu slender. Ii. Slender Ũguo andũ ti atungu. kama kipyegon. Ii. Ai, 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 goril ndio hiyo bana. Sasa inasema get ready, get ready, get ready. Get ready. Orange. Na mbona hawa wasiensi hawasimami? Wacha soya, unajua hii kitu imekuja juzi. Twende kwa hiyo junction nyingine tuone. Ndĩronire mũthenya ũrĩa marahunjagwo rĩ kũrĩ andũ purposely marĩ ngĩrĩrĩba-inĩ cia bara. Yes. Na nĩ makĩrangirwo maita maigana ũna. Yes. Bauga twende tena. Inasema twende. Ah, we Chepkosgei twende tena. Magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Haya. Haya sasa, wacha tuone kama inafanya kazi TSM kwenda na kurudi. Tuone kama iko TSM. Ai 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 ai, ndio hiyo. Prem Kipruto. Kipruto. Ii. Imesimamisha lori. Watu wa pikipiki nao ni Ni CS abaon. CS pikipiki muone imewaka red. Lakini tungependa pia waangalie kwa sababu sasa sisi hapa unajua rate ni ya Jubilee. Wapindue katiba ya hapa ikuwe hii yetu ya yellow ya UDA ikuwe ndio ko. Oh. Sababu sasa kusema yellow ni get ready ni kumaanisha chama yetu haitembei. Bado nä ndå gamu. Alafu hii ya green unajua ni ya Wetangula. Gavana waku getagwo atä a nä we koti moja å eke civic education. Chemos chemos ndio chemos ndio hiyo imewaka. Imewaka. Imeenda Jubilee. Imekuja chama yetu ka standby. Hapo sasa ni get set. Hapo ilikuwa on your marks, Get set. Get set, punguka. Kimbia bwana, hii kitu huwezi jua imewekwa dakika ngapi. Iko sekunde ngapi? Hebu hesabu. Hesabu seconds. Ai, ai, ndio hiyo bwana. Wacha tuone junction hiyo ingine tuone kama zinapelekana. Ukipiga hapo upige simu tuone kama ziko pamoja. Uko imewaka? Halo. Iko rangi gani hapo? Green. Acha mchezo hapa iko red. Tutaenda nyumbani na nana nalipa token. Ni koti moja. No, maeze muno. Na ingä nä akenu tondå amwe ao matirä macemania na traffic lights. Yes. Kana maikara kå ndå gwathagwo nä traffic lights. Yes. Ona Sunday rĩ, ni maya ciana ciao upie vizuri nitakupeleka uone traffic light. Ufuke nayo. Upuke mahali gari zinasimamishwa na mataa. Rä u ä rarä ira. Umeona toto? Toto angalia. Ngoja uone ikibatilika. Unaona kamecheka. Mahali kuona matawa Sunday town. Na mbona leo si yellow yellow hazichange? Wakati hakuna traffic mingi zinapaki rangi moja. Gå tarä mbicä må no. Zinapaki rangi moja. No ndĩragũra matawa mau gwĩ kũndũ mangĩkĩrwo. Kwambe ũke kũrehwo imenyithia gũkũ kameme-inĩ. Cia kä? Ĩ cia kwĩra andũ ũrĩa mekũhũthĩra civic education. Oh, ehe, civic education. Yes. Mũikari wa kũna nĩ mũramenyithio rĩu bara itirakĩrwo oro ũguo bua rĩu Wĩna mũtaratara mwerũ. Mbere wakinya barabara-inĩ nĩ ũrorio wambe ũrore matawa. Thirikari ya kaunti nĩ ĩragiria andũ gũthiĩ marorete thĩ. Wona rangi mũtune ũkamenya we nĩ ũrũgame na ngari irũgame. Wona ngoikoni. Rangi wa ngoikoni nĩ wakuga rĩu mwĩcemba. Ikara mateti. Tondũ wĩ hakuhĩ kũrũgamĩrio ngari ũkire ta wĩ gwaku nja. Gavana agĩthiĩ na mbere gũkĩrĩria kaunti. Nĩ arakũria na agakwĩhoya gwathĩkĩra matawa. Nĩ ũrorio we ũĩ kũmahũthĩra ũnyite arĩa angĩ guoko mũgĩkĩra. Nĩ amu kũhĩngĩcithania hanini wahota kũrumĩrio bara. Matawa maya mekĩrĩtwo macemanio-inĩ ma njĩra iria ciĩ ngari nyingĩ. Gavana oroho nĩ ahĩtĩte gũtambia ũtungata ũyũ nginya ndũnyũ cia icagi-inĩ. Mũbango-inĩ wa Smart City. Mũbango-inĩ wa Smart City nĩguo gwĩkĩrwo matawa ndũnyũ njerũ. Kĩa wara Gakoigo. Mahĩci macemanio-inĩ harĩa ya St. Mary. Mũingĩ oro hau nĩũrorio ũtige gũcumbaĩra matawa maya, wahota gũtuĩka kwaga kuona wega matawa ma ngari, nĩ ũkarora weherete. Ene mĩgũnda nĩ marorio macehe mĩtĩ ĩtige gũthiĩka matawa. Nĩ ihĩtia ũngĩthitangĩrwo marigũ maku mahumbĩrĩte no arĩa mena karira ka mũmbũko nĩ mũrorio mũtigekĩre imenyithia cia crusade. Ndaci cia mĩgithi. Oro hamwe na imenyithia cia irua. Ndũmĩrĩri ĩno warerwo nĩ ngavana wanyu mũndũ mũirũ kũna ũrĩa weremirie nderi. Na nĩ tũramũkĩra ciũria ciĩgiĩ matawa maya, no ũhũre thimũ namba 07. Twathire tũgĩũka. Koril pala sasa tuko control development. Sasa tumefika Runda. Ka Nairobi. Tuko Nairobi. Thaa 9 na 43.